gwĩtagwo antagonism na competition itũire tarĩ macindano na kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩ ũmũthĩ twauga Bwana Njogu we nĩwe tũrenda ũtũtongorie twĩ ta rũrĩrĩ tũkoragwo tũkuoete tarĩ we twatũma nĩguo make sure nĩ tũkũreherwo party ya maendeleo tondũ nĩwe twĩkire atĩa rĩu tũngĩronire mũndũ witũ nĩ aiywo gĩthurano nĩkĩo tũraroaga tondũ rĩu nĩ twaga mũndũ ũgũthiĩ gũtwarĩrĩria nĩguo tũreherwo kĩ tondũ kũratuĩkĩte nĩguo muone maendeleo mũsapotike thirikari na ũngĩrwo atarĩ wonandĩkwo awĩra thirikari he commission ĩrĩga gwĩkwo nĩ PSC na ĩgĩtwĩra gĩkuũ nĩ kĩingĩ kũrĩ wĩingĩ wao as a community bũrũri thirikari-inĩ challenge in the same way waroka na nĩo makoretwo na atongoria so gĩtĩ gĩkĩ kuguo kĩa leader of the opposition nĩ very important nĩ gĩa bata mũno nĩ ũndũ rĩu mũndũ ũrĩa wahotwo ndarĩrwaga mũno tondũ ndanakĩhotwo na akĩagwo atarĩ na kĩndũ tondũ rĩu nĩ akĩheo ofici yake nĩ aheo chance ya gũthondeka shadow cabinet na nĩ atuĩka ndanagĩrwo bata kuguo nĩ gĩtĩ gĩa bata mũno nĩ njũĩ ndeto ĩno tondũ nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũkorwo me thĩinĩ na ũhoro wĩgiĩ ndeto ya official opposition leader gwete tu nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki he rĩngĩ arũgamĩrĩire wabici ĩyo na njĩra njega mũno hĩndĩ ya former president Daniel Toroitich arap Moi na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki atuĩka president Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩtuĩka mũtongoria wa ũregani nĩ ũkũririkana akina Biro Kero rĩrĩa marĩ shadow cabinet wa finance hĩndĩ ya Kibaki akina Kiraito Murungi marĩ G attorney general maũndũ nĩ mathiaga na hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yahotaga kũmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tukirora maundu mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na nĩ tũkũmarĩrĩria maingĩ riboti ĩno nĩ renda timu ya IEBC ĩinũke tũmĩthondeke werũ na haha nĩho ndĩraigua kũrĩ andũ mekwambĩrĩria mbara ĩgiĩ riboti ya BBI no nginya ĩrĩgetherwo harĩa ĩkwambũrĩrwo mbara harĩa ũteti ũgũkĩra ndaigua andũ makiuga atĩ IEBC ndĩagĩrĩirwo nĩ kũinũka nĩ batarĩte ĩkorwo ĩna mĩaka ĩrĩ nĩgetha ĩgĩre macini ĩharĩrĩrie wega ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũihũria mathenya ma commissioners arĩa matarĩ ho woni waku recommendation ĩno ya BBI IEBC ĩthondekwo werũ na ciama cia ũteti ikorwo nĩcio igũsuggest na igũtũma commissioners thĩinĩ wa IEBC nĩ ndeto ĩkũhota gũtigĩrĩra atĩ ithurano citũ nĩ ciakorwo na waraganu na ũtheru nĩ ngwĩtĩkania na BBI tondũ BBI marauga ofici no gwĩre ya mbeinũke yainũka gũcoke ciama cia ũteti nĩcio cigũsuggest andũ arĩa megũtuĩka commissioners a BBI andũ matarĩ na mũrũgamo wa gĩũteti na andũ mena wĩigĩrĩrĩku na andũ matarĩ manyitwo na maũndũ ta maungumania mũndũ ũtarĩ wagĩa na wĩki naĩ kana maũndũ manatũma atwarwo igoti-inĩ andũ arĩa gatagatĩ marũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩ andũ mangĩheka gĩtĩo na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ chairman wa IEBC nake nĩ erĩtwo akorwo ena mahinya atĩ kũngĩgĩa maũndũ megũtũma kwage kũgĩa na mũsimamo ũmwe nĩguo gũtuĩka ũrĩa we arenda nĩguo gũkũhanĩka no kona nĩ kwagĩrĩire tondũ tũkoretwo tũkĩona mathĩna maingĩ tũkoretwo namo nĩ atĩ commissioner nĩ arũgamire aheana ndeto ciake ũyũ nake nĩ atwĩrire nginya chairman ndarahota gũtongoria IEBC ongorwo nĩ ta CEO wake rĩu ningĩ nĩ manjirie gũcokanĩria ũkona IEBC nĩ rakinyĩte handũ nginya ũgatuĩka nawe to kũiguithĩka matiramenya wĩra wao nĩ ũrĩkũ na matirĩ ũrũmwe na timu ĩtarĩ na ũrũmwe ndĩngĩhota gũtũhe gĩthurano kĩega tondũ nĩwe bangaga kuguo nĩ kwagĩrĩire mehere na tũthondeke timu ĩngĩ tondũ nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria ũrĩa ingĩhoya kana njuge kũhanĩke nĩ atĩ o ũrĩa kũrerwo ciama cia ũteti iheo kanya ga kũruta andũ a mathuthurio na kuoneke matirĩ na mũsimamo wa gĩũteti ningĩ tondũ ũngĩkĩrwo ũrute ũcoke ũrute mũndũ wakĩrĩ rĩngĩ mũmbunge kwanyu athiĩ geke akinya harĩa nĩ ũramenya ũmathiĩ harĩa kũrehe gũtetera ũhoro wa kĩama ti ũhoro wa ũrĩa ithurano irĩgĩa na wagĩrĩrĩku na he handũ tũgũthondeka mbeca biũ wamenya handũ haraiywo mbeca BBI nĩ ĩroiga atĩ
harĩ mbeca iria ciothe iria ikoragwo ikioneka thutha wa mũndũ kumbũra nĩyo twĩtaga whistleblower, mũndũ nĩ arĩnengagĩrwo 5%. Nĩ ũratara 5% ya bilioni ĩmwe wanĩrĩire harĩa iraiyũ. Icio nĩ mita 50. Ndũkaũruta rĩngĩ. Basi macio no matemo tũgũtemagĩra, ndeto ĩno nĩ tũkũmĩarĩrĩria tondũ ona angĩkorwo BBI nĩ ĩkũhĩtũka, Nairobi ndĩgũkorwo na gavana. Acio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Sonko rĩ na Thipindi rĩ, ndeto nĩ gũkorwo. Nĩ tũkwarĩrĩria macio no matemo twa gũtemera. Ona ningĩ woni waku nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria na tũigue woni waku wĩgiĩ riboti ĩno ya BBI ũkĩringithania na ũrĩa tũrerĩtwo hau kabere na ũrĩa ĩracokire kuma. Nĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya matũra-inĩ maitũ kũigua ona andũ aitũ maratwĩra atĩa matũra-inĩ. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Bomas kũrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. No kahinda-inĩ gaka ndĩrenda kwaranĩria nawe we werutĩire na njĩra nene makĩria ũkĩgiginyana ũkĩhũrithania ũkĩgũra broti. No thutha wa kũgũra broti yaku ĩgĩikara hau ndũrĩ na mbeca cia kũmĩaka. Rĩu reke ngũhe ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu wĩna mweke wa gũtuĩka landlord, wĩna mweke wa kũingagĩria mbeca o mũthia-inĩ wa mweri kumana na broti ĩyo yaku yakĩtwo na ĩkarĩka. Ndĩrakũnyitithania na Uswazi Front arĩa maroka na magakũnyita guoko magagwakĩra broti ĩyo yaku harĩa we ũgũkorwo ũrĩ mwene broti ĩyo na mũkagayanaga mbeca cia rent kũgerera gĩcunjĩ kĩa 70-30 harĩ igana gwa kahinda gategũkĩra mĩaka 15. Mũgayanage 730 gwa kahinda gategũkĩra mĩaka 15. Na kĩrĩa ũrabatara tu we mwene nĩ gũkorwo na title deed kana allotment letter kana share certificate. Onao nĩo megũkinyũkia maũndũ mothe marĩa marendekana kĩwatho mwaka wothe, mbeca ciothe irendekana nĩo megũkorwo magĩaka. Ona ningĩ nĩ makaga nyũmba cia gũkombora, ona nyũmba yaku ya gũikara kana project yacokire ĩkĩremerera handũ wakire ĩgĩkinya handũ ĩgĩkwama. Uswazi Front nĩ maroka makamĩrĩkia. Kwoguo hatirĩ bata mwako waku ũrũgame, aranĩria na Uswazi na kĩroto gĩaku gĩa gũtuĩka landlord nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinyanĩra. Nĩkĩo marakwĩra we nĩ kũrota ũrarota nao magatigĩrĩra atĩ kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. Uswazi Front, you dream, we make it a reality. Tũgũcokereria. Mwaka ũyũ Christmas yũkĩte tene na Dhahabu Lands Limited twĩna discounts ũtangĩtigithia cia broti cia Malindi na 8th acre tũrendia na thogora wa ciringi 30,000 tu. Mũgũnda ũyũ wĩ handũ prime no hutĩtie Malindi Sala Gate bypass na no ndagĩka 30 kuma Malindi town wĩna ngari. Kenera Game Drive ũhoreru no thaka wa beach Malindi. Tũgĩthiĩ na mbere na gũchambua riboti ĩrĩa ĩraruti kana ĩranengerirwo mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrekererio kũrĩ kĩrĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgũkorwo Bomas of Kenya. Igongona rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe na twĩna andĩkĩtwo mohoro kũrĩa Bomas of Kenya, ona ningĩ andũ a gũthathaũra maũndũ macio o magĩthiaga na mbere. Na no ngũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Sam Kimani tukĩrora nginya maũndũ marĩa marakũhutia we mwene. Nĩ twakorwo twagweta marĩa marahutia ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre tondũ nĩmo marambĩte gwĩkĩrĩrwo ritũ makĩria marĩa megiĩ ũteti wa bũrũri ũyũ witũ, ũrĩa tũgũcenjia ũteti wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ndeto tũkoretwo tukĩrora na Bwana Kimani angĩkorwo harĩ ũndũ umwe kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiũrũrũka nĩ ronire atĩ Akenya, na nĩ ngatho tondũ nĩ ũkũrorete ndeto nĩ ũkũmĩgwetete, Akenya tũtirĩ na kĩrĩa tũkoragwo tũkĩgayana hamwe, aspirations ihanaine, ethos ihanaine, national ethos, o mũndũ akoragwo akĩgucia hake. Na kamĩtĩ ĩno nĩ rakirire na ĩroiga atĩ kwambĩrĩria the family unit, na maramba maroiga atĩ family unit cia Kenya ciĩna crisis, children are getting out of control, ciana nĩ irarema nĩ tondũ maũndũ macio nĩ matũingĩhĩire. Na ũhoro ũyũ maroiga nĩ mekũikũrũkia nginya ngathĩ cia thĩ nginya mathukuru-inĩ nĩgetha mwana agĩkũra agakũraga na ũhoro wĩgiĩ akĩmenya atĩ ĩno nĩyo identity ya Kenya,
ino niguo Kenya twikaga ũũ. Ndeto ni urona tari ikinya riguteithĩrĩria kana no kwandĩka tu kwandĩka? Ũhoro ũcio bwana Njogu nĩ ũhoro wa bata mũno tondũ tugire BBI ndĩrarĩ tu na ũhoro wa ũteti wĩ wika na ũrĩa bũrũri arĩa matwathaga mangĩkorwo mahana. Nĩ arĩ na maũndũ kenda marendaga kwarĩrĩria. Wa mbere nĩ ũcio ũraria wĩtagwo national ethos. Ũngĩthiĩ kambuni cia andũ ene nĩ irĩ maũndũ marĩa waingĩra ũguo nĩ ũmenyaga bũrũri kana kambuni ĩno ĩkoragwo ĩhana ũũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo identity statement. Ũguo nĩ kuuga atĩ ithuĩ twĩ ta kambuni tũkoragwo twĩyũĩ ta kambuni ĩkaga ona nona. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo vision. Twĩ ta kambuni kĩoneki gitũ nĩ kĩna. Na nĩ kũrĩ nginya indo ciĩtagwo core values. Twĩ ta kambuni twĩkaga maũndũ tũgĩtongorio nĩ mawĩtĩkio mahana ũũ. BBI nĩ arorire kĩona twĩ ta bũrũri tũtirĩ maũndũ ta macio. Tene nĩ wakoraga ona tũngĩcoka ona kĩmũciĩ kana ũrĩa twaikaraga ndũngĩathire wĩingĩre mbathi-inĩ mũthuri wa rika rĩa baba wanyu oke arũgame wĩikarĩte thĩ. No wakoraga nĩ ũĩ we wĩ ta mũndũ mũnini wagĩrĩirwo gũkĩra kana nĩ ũkũrĩhĩte kana ndũkũrĩhĩte mũthuri wa rika rĩa baba wanyu aikarĩre gĩtĩ kĩu. Maũndũ macio nĩ wathiaga ũgakora nĩ kwarĩ maũndũ matũmaga twĩ ta bũrũri kuma bamĩrĩ-inĩ nĩ twathiaga tũheanĩte itĩo. Wathiĩ gĩcagi ũgakora gĩcagi nĩ kĩũĩ maũndũ mekagwo ũũ. Ndũngĩathire ũkore onongorwo nĩ athuri a rika rĩa baba wanyu makĩnyua njohi na imwana nini nginya gũgũkĩra. Nĩ kwarĩ maũndũ marĩa twetĩkĩtie twĩ ta bũrũri. BBI ĩranote maũndũ macio mathiĩte mathirĩte na nĩkĩo ũrona nginya twakinya ta bũrũri ũgakora nĩ twagayũkanire. Thaa ici tũkoragwo tũhana nĩ ta kabira nyingĩ citetĩkĩtie kana itarĩ na ũrũmwe ikarehwo bũrũri ũmwe cikerwo cigerie gũikarania. BBI arauga nĩguo tũhonie ũndũ ũyũ twambe tũgĩe na vision ya bũrũri. Tũretrace history itũ. Tumĩte kũ ta bũrũri, tũkinyĩte kũ na nĩkũ tũrorete. Ĩrauga tũcokie kĩndũ gĩtagwo socio ethics ta subject mathukuru na ciana cianjie gũthomithio cirĩ o nini. Ethics cia bũrũri ũyũ kana maũndũ marĩa mega bũrũri ũyũ wĩkĩrĩire nĩ maũndũ ta marĩkũ. Mwana kũrĩa akĩmenyaga. Aciari marerwo nginya as a family unit mekĩre effort ya gũtigĩrĩra mwana ũcio nginya family nĩ akũra oĩ bata wa family. Ũgakora nĩ marauga thirikari promote mũno maũndũ megiĩ nginya culture citũ, tamaduni citũ. Ũgakora nginya nĩ ũrauga ongorwo nĩ National Archives ĩno yakinyire handũ ĩkĩhana ta kũriganĩra ĩcenjio nginya rĩtwa. Makauga nginya maũndũ maya metagwo nyamũ ĩno ĩtagwo ethics ĩno ya anti corruption. Makauga nginya ethics ĩno yeherio ĩtwarwo kũrĩ NCIC nĩguo ĩcoke ĩheo hinya. Nĩ marĩtie maũndũ maingĩ mũno ma bata marĩa mangĩtũma ithuĩ twĩ ta bũrũri tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo identity kana gũkũrana tumĩte kũ na tũrorete kũ. Na nĩ ũndũ wa bata mũno mareka tondũ ũndũ ũcio ũngĩzingatwo bwana Njogu nĩ ũgũkora bũrũri ũyũ mĩaka ĩngĩ yũkĩte nĩ tũkwanjia nginya kũ appreciate andũ arĩa angĩ kũringana na maumĩte kũ. Tondũ nĩ tũmenyete tondũ tarĩu tũngĩaria ũhoro nĩ atĩ nĩ ũkoraga kuma na mũciĩ wĩrĩtwo andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie andũ arĩa mahana nĩ kwagĩire nyamũ ciĩtagwo stereotypes na gĩthũngũ. Atĩ wenda kũrora ũguo bwana Njogu angĩkorwo umĩte Western ndĩna tũmaũndũ njihũrĩtie mũtwe tũkwĩgiĩ. Kana andũ arĩa mekaga atĩ andũ arĩa nĩ metĩkĩtie maũndũ maya matihana ta ithuĩ. Maũndũ macio mothe nĩmo marendwo maninwo. Ũkamenya atĩ andũ aya tradition ciao ihana ũũ, citũ ihana ũũ. Kĩrĩa gĩtũgayũkanagia gĩtigatũgayũkanagie gĩtuĩke nĩkĩo hinya witũ wa gũtũma tũnyitane ta bũrũri. He maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ya BBI thutha wa gũthiũrũrũka ĩrarorire na ĩrona maya nĩmo issues iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrorwo. Na ngũgwetere tu nĩyo wagweta lack of national ethos ona ningĩ responsibilities and rights
responsibilities cia Mũkenya akorwo akĩmenya na nĩngũkorwo ngĩtarĩria akĩmenya niĩ ndĩ Mũkenya wĩra wakwa nĩ ũyũ na ũyũ na itemi rĩakwa thĩinĩ wa waki wa bũrũri nĩ ũyũ na kĩhoto gĩakwa nĩkĩo gĩkĩ ndĩ Mũkenya. Nĩ maracokire mararora ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia gĩkabira iria tũkoretwo twĩ nacio na ũcindani wa gĩkabira ona ithurano iria cikoretwo igĩtũgoyũkana kĩrĩa mareta ningĩ nĩ shared prosperity na ũhoro wĩgiĩ inclusivity, ũguo nĩ kuga o mũndũ akaigua arĩ o thirikari-inĩ arĩ o bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona ningĩ nĩ mararirie ũhoro wĩgiĩ ungumania, nĩ maheanĩte mawoni ma ũhoro wĩgiĩ devolution, ona ningĩ safety and security, ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na commissions and cross cutting issues na notable issues. Rĩu ndĩrenda ngũtware harĩ responsibilities, ngũgwetere tu highlights cia maũndũ mamwe maroigire. Nĩ maroigire atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kana bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrũĩire ihoto citũ mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano na nĩ tũkoragwo na Bill of Rights kana ihoto iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩgetha tũhote o mũndũ gũkorwo akĩnyita itemi kũrĩ we mwene kĩũmbe, kũrĩ family, kũrĩ community ona kũrĩ bũrũri, tũgwĩka maũndũ maya. Nĩ tũkwandĩka charter ya citizen responsibilities. Itemi rĩaku handĩkwo we wĩ Mũkenya, itemi rĩaku nĩ rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ wĩ Mũkenya. Ona ũhoro wĩgiĩ nĩ maroiga atĩ nĩ tũkũingĩria thĩinĩ wa ciana citũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mena itemi ona ũhoro wĩgiĩ kwĩrutĩra, na nĩkĩo marasuggest na makaheana woni haha atĩ andũ ethĩ a bũrũri ũyũ wa Kenya gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 26 makoragwo makĩrutĩra maũndũ-inĩ megiĩ bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kũrĩ mabũrũri mekaga ũguo kinya mũthenya ũmũthĩ. In fact ona Kenya kahinda karĩ ho utanathiĩ university wambaga gũthiĩ NYS, ũgathiĩ kũu ũgathiĩ ũkahota gwĩkaga ĩtagwo na gĩthũngũ tũmĩtaga volunteerism, na nĩ ũndũ warĩ kuo tene. By the way, maũndũ maya maingĩ ũrona magĩcokio marĩ kuo tũkĩrekia, na ngwĩciria nĩkĩo BBI yathungũka ĩronire maũndũ maya no tũcokereire nĩguo bũrũri. Nĩ ũkũririkana nĩ kũrĩ hingo nginya thigũkũ cia thirikari twaihũraga stadium, twĩ ciana cia primary twathiaga kũinĩra acibũ adio, na wakoragwo wĩ gĩkeno kĩnene mũno, boragia nginya thigũkũ ĩgakinya rĩ nĩguo tũthiĩ tũkaine, tũthiĩ tũkaigue mũtongoria wa bũrũri. Hĩndĩ ĩyo bũrũri nĩ warĩ na gũcokanĩrĩra hamwe, ũgakora nginya Christmas tuoragia ĩgakinya rĩ, arĩa tũikaraga icagi-inĩ nĩ twakoragwo na kĩndũ twetaga mũtiume, mũrĩ ihĩ muoyaga kamũkebe mũgathiĩ mũkĩinagĩra andũ kwao mĩciĩ, ũgakĩheo ciringi 10, harĩa mũrĩrĩkio ngoro nĩ thaa 8 cia ũtukũ mũgaikara thĩ mũkagayana kĩrĩa mũheirwo rũciũ mũgakĩona cia kũrĩa rĩndathi. Na maũndũ macio nĩ mũrĩu marageria gũcokanĩrĩrio tondũ nĩ matũmaga twĩ ta bũrũri tũgakorwo na maũndũ matũcokanĩrĩirio. Ũngĩrora ta rĩu ũndũ wa charter nĩ tũgũbatara na ti itherũ kũgĩa na charter. Mũndũ wĩtagwo JFK atwĩrire thaa ingĩ nĩ gũgũkinya handũ nĩ president wa US akiuga tũtige kũũria kĩũria bũrũri ũngĩtwĩkĩra atĩa, twĩyũrie nĩ atĩa tũngĩkĩra bũrũri. BBI ĩratwĩra nĩ tũrĩ Bill of Rights ĩrĩa yugaga Bwana Njogu ihoto ciaku wĩ ta Mũkenya na nĩ nyamũ progressive mũno. No nĩ twariganĩirwo kwĩyũria iwe wĩ ta Mũkenya rĩ, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩra arĩa angĩ na maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩra bũrũri nĩ marĩkũ. Na nĩkĩo marauga tũgĩe na charter. Charter nĩ ta ibuku kana kĩndũ kĩandĩkĩtwo, we wĩ ta Mũkenya wĩna responsibility kana nĩwe mwene ũtigĩrĩre nĩ ũgwĩka maũndũ maya ona ũgĩkagĩrwo marĩa mangĩ. Itige gũkorwo no gwĩkĩrwo ona ithuĩ twĩke maũndũ mangĩ nĩguo bũrũri ũkũre na ona nĩguo ihoto cia andũ arĩa angĩ ikinyanĩre. Harĩ kĩrĩa sabbatical yandĩkĩtwo thĩinĩ wa responsibilities na rights cia Mũkenya, na nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka parenting curriculum, ũhoro wĩgiĩ ũciari, kũrera ciana. Akenya no tũkwenda kũririkanio rĩngĩ ũrere mwana ũyũ onake oĩ mwana ũyũ nĩ wa community, na to ũrĩa community ĩngĩkĩra onake ena maũndũ agĩrĩirwo gũkũra
agĩkagira community yake nimo macio raigua o mwana wothe nĩ ekwenda gũbundithio kuma arĩ mũnini ũhoro wĩgiĩ kwĩrutĩra. Ndiũĩ kana kwanyu gĩcagi Bwana Njogu no ũririkane ona hingo ya marĩma twarĩmaga ta community, wathiaga mũkoyana mwĩ ngurubu cianake mũgathi kũrĩma kwa ng'ania. Gwatio. Etagwo gwatio. Mwarĩkia gũkũ mũgathiĩ kũrĩma kũrĩa kũngĩ, na ũndũ ũcio nĩ warehaga gĩcagi ta kĩu hamwe mũno, tondũ gwakinya nĩ kũgetha gũtirĩ mũndũ, o mũndũ nĩ arĩ na ciwarĩte no kwĩgethwo, tondũ tuokeraga tũkagetha kwa ng'ania, twarĩkia tũgathi kũrĩma kwa ng'ania, twauma hau tũgathi kũgetha kwa ng'ania, na maũndũ maya ũgakora community ĩyo twaraugaga ona mwana nĩ wa gĩcagi, ũngĩacemanirio nawe ũkĩhia, mwana ambaga kũhũrwo nĩ ũrĩa wamũkora akĩhia atanathi kũhũrwo nĩ ithe. Rĩu nĩmarerwo, aciari nĩmarerwo mamenye ndũngĩrera mwana waku egĩtũnio na weterere rĩrĩa akagimara nĩ akahota kũhe andũ arĩa angĩ gĩtĩo, na nĩ wamuonirie nĩ waku, mũndũ ũngĩ angĩmũhutia kana mũndũ ũngĩ angĩaria ciake atwaragwo igoti-inĩ. Na nĩkĩo ũrona BBI ĩkiuga nĩ gũgũbatarwo nginya parenting manual. Aciari merwo ĩhĩ ciana tũkũrera ũũ nĩguo rĩrĩa igakũra cigakorwo cirĩ andũ mangĩrutĩra gũteithia bũrũri to gũteithio. Nĩ tũkũrorete ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia gĩkabira na ũcindani ũcio na ithurano iria ikoragwo igĩtũthumbũra, no ndeto no tũkũmĩrora makĩria, na handũ ndĩrenda gũthiĩ nĩ tũguthũke haha shared prosperity, ũhoro wĩgiĩ kũgayana kĩrĩa twĩ nakĩo, na nĩ ndeto tũkoretwo tũkĩaria na njĩra nene makĩria, na hamwe na recommendations iria maragweta kana mendekithia marĩa maragweta nĩ work towards an economic revolution, ũrĩa tũgũkorwo nĩgetha tũtige kũrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca. Kũratuĩka economy ũrĩa ĩhana kahinda-inĩ gaka ndĩngĩhota kũrehe ũthii wa na mbere ũrĩa ũrendekana nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcemania kana tũkĩhota gũkorwo tũgĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona mabataro ma andũ. Koguo maroiga nĩ tũgwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria na njĩra nene na gwĩciria handũ haraihu makĩria, na ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩciria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ ũraiguire nĩ maragwetire mũndũ mwĩthĩ akĩambĩrĩria biacara mĩaka 7. County governments nacio ihũthie ũhoro wĩgiĩ licensing. Maũndũ macio nĩ ũrona ta megũteithĩrĩria kũrurumũra ũthii wa na mbere na ningĩ gũteithĩrĩria mũndũ mwĩthĩ. Reke tuge angĩkorwo nĩ kũrĩ, na nĩkĩo tũraugĩte atĩrĩrĩ Bwana Njogu, andũ matige gwĩciria BBI no ũteti na ũrĩa bũrũri ũgwathwo. BBI nĩ harĩ na maũndũ mega mũno, tondũ shared prosperity nĩ ta kuga tũthereme twĩ hamwe ithuothe ta bũrũri, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo handũ andũ maraugaga gũtherema gwa bũrũri kana wega wa bũrũri ũkoragwo hana mbura ya njagĩ igũrũ, arĩa makinyagĩrĩrwo nĩ maria, maĩ marĩa magĩrwo gĩko wakorwo wĩ harĩa thĩ. Na bũrũri ũyũ rĩu kana kũgerera BBI proposal ĩno ya shared prosperity nĩ maugĩte maũndũ maingĩ mega. Mararora makeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwandĩke rĩ tũngĩmũteithia atĩa nĩguo bũrũri ũgĩtherema onake athereme. Na nĩkĩo ũraigua makiuga nginya taxations ĩrorwo, mũndũ ũrĩa ũrĩmaga kana mũrĩmi tũngĩmũteithia atĩa bũrũri ũgĩtherema onake ndagatigwo na thutha. Mũndũ ũrĩa nake mũhũri biacara mũnini tũmũteithie atĩa nĩguo bũrũri ũgĩtherema ndagatigwo na thutha. Nayo mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa me mawathe rĩ, na andũ arĩa nao makoragwo mahinyĩrĩirio kũringana nĩ arĩ, tũngĩhota atĩa kũmateithia na tũmakue matigatigwo na thutha bũrũri ũgĩtherema. Na maramake recommendations njega mũno, na thirikari nĩ kwendwo for once ĩtwĩcirie twĩ ta bũrũri mũgima. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene mũno Njogu nĩ ũgũkora ta rĩu mũrĩmi wa irio ũmũthĩ aragũrĩrwo iria ciringi 18. Bũrũri ũgĩtherema ndangĩtherema, tondũ ndarĩ aragũithĩrio irio cia iria ng'ombe irĩrĩa. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ na mũndũ ũrĩa andĩkĩte nĩguo ahote gũtungata ng'ombe ici no arĩrĩhwo. Koguo ũngiuga bũrũri nĩ ũratherema na mũrĩmi ararĩhwo ciringi 18, ndegũtherema arĩa angĩ magĩtherema. Ũngĩcoka ũkĩũria nake mũrĩmi ũrĩmire itumbĩ athiĩ kũrĩendia Wangigĩ, ũrĩa ũngĩ aruta rĩake Ũganda no kendia Wangigĩ wega kũrĩ ũyũ ũrĩmĩire kũu, nĩ ũndũ ũyũ ũrĩmĩire Wangigĩ ena ĩrĩa tũmĩtaga na gĩthũngũ cost of production, bei ya irio ongorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtungatĩre itumbĩ rĩu
gacui karia kagurirwo na kaheo irio gatuika nguku niguo erekie matumbĩ, aturanĩra cost ici niguo amenye itumbĩ rĩake ekwendia atĩa, agakora bei ĩrĩa arendia itumbĩ niguo nake one kĩndũ ĩ goro mũno atĩ mũndũ ũngĩ nĩ ekũruta itumbĩ rĩake Uganda na rĩkinye Kenya na arĩendie raithi. Waturanĩra maũndũ maya mothe ũkona bũrũri ndũngĩtherema angĩkorwo mũrĩmi ũyũ, tũtingiuga nĩ tũgũtherema twĩ hamwe angĩkorwo mũrĩmi ũyũ wa matumbĩ ndekũrorwo, twĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga aremwo kwendia itumbĩ rĩrĩ na bei angĩhota gũcindana na mũndũ ũkumĩte kũraya. Tondũ tugaga ũngĩenda kweheria competition i thoko ti kũhingĩra arĩa maumire Uganda atĩ ũmere mũtikwendia matumbĩ Kenya. Tondũ ona mũndũ ũrĩa wĩ Kenya ena kĩhoto gĩa gũthiĩ kwendia make kuo. Koguo nĩ ũthondekere andũ aku ongorwo nĩ taxation ũmĩrehe thĩ, cost of production kana kĩrĩa mbeca iria ciothe makoragwo mahũthĩrĩte nĩguo mahote gũkinyia kĩndũ thoko cicokie thĩ, nĩguo hote kwendia kĩndũ kĩu bei ĩngĩtũma ũrĩa ũkumĩte kũraya nderehe ciake. Na njĩra nguhĩ thirikari ĩrore maũndũ maya mothe, ĩtigĩrĩre nĩ ya matua ongorwo nĩ biacara. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩre mũndũ mwĩthĩ nĩ ũrenda onake athereme na akĩanjia kabiacara ũguo ona gataninĩte mwaka KRA hau kumwĩra tũrĩhe citũ, county government harĩa kumwĩra tũhe license, arĩmi aruti a wĩra onao makĩrĩ hau kumwĩra ĩhĩ tũrĩhe ona ithuĩ mweri nĩ ũthirire. Twĩragwo about 90% gĩcunjĩ 90 harĩ 100 kĩa biacara iria cianjagio nĩ yuthi gĩkuaga gĩtakinyĩtie mĩaka 5. Na nĩkĩo kuona yuthi no gũtũra tũhĩte twara, tondũ ũrandĩkirwo handũ ũracokanĩrĩria 200,000 ũrauga mũcara ũyũ ndũigana reke nyanjie kabiacara kangĩ, wandĩke mũndũ ũngĩ akarorage, gagĩthiĩ mĩeri 2 gakawaharagana ũgatembia. Na nĩkĩo ũrona kwĩrĩtwo na yuthi ĩrorwo biacara iria mekwambĩrĩria mateithĩrĩrio nĩ thirikari gũcikũria, matikambe kũrĩhio igoti nĩguo mathereme. Nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa bata. Ũhoro wĩgiĩ atĩ tũkinyũkie makinya ma gũtigĩrĩra ratio ya development na ya recurrent expenditure, mbeca iria tũhũthagĩra na mĩcara na iria tũrekĩra maendeleo ikorwo 70 to 30. 70-30, yes. 70-30. Nĩ ndeto ĩngĩkinyanĩra ũkĩmenyaga nĩ kũrĩ county na icio nĩ gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia counties. Na nĩ kũrĩ county ĩkoragwo na 0% development expenditure. Nĩ mekũhota? Matingĩhota kwa ihinda inini, no tũngiuga in the long term no mahote. Tondũ county government itingĩũkĩra rũciũ ciuge nĩ igũbuta andũ wĩra arĩa ciandĩkĩte, tondũ ningĩ andũ aya othe megũthiĩ igoti-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũkuoya 70% kana gacunjĩ ka 70% ka mbeca iria ũheirwo nĩ thirikari ũcitue nĩcio igũkũria matũra, ũguo nĩ kuga no wĩkire maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ ũcokie thĩ gacunjĩ gaka kahũthĩkaga nĩ ũndũ wa kũrĩha andũ mĩcara na kũmit kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ recurrent expenditure, kana mahũthĩro marĩa no nginya ũhũthĩre wĩta thirikari. Koguo angĩkorwo nĩ ũkũmaikũrũkia thĩ, either nĩ wĩikũrũkie mĩcara ya andũ thĩ kana ũbute andũ manyihanyihe, kana ũndũ wa gatatũ weherie kĩndũ gĩtagwo duplication, atĩ gũtirĩ mũndũ mena ũrĩa ũngĩ marakorwo magĩka ũndũ ũmwe, tondũ akorwo nĩ megwĩka ũndũ ũmwe nĩ gũkorwo na andũ erĩ ũrarĩha gwĩka ũndũ ũmwe. Angĩkorwo ti ũguo gwĩka, no wongereire mbeca iria ũraheana nĩguo iria ikoretwo ikĩhũthĩka mahũthĩro-inĩ ciũke 30%, ici ciongerereka cikiume nĩguo cigĩthiĩ gũkĩnenehia gĩcunjĩ gĩkĩ ũrenda kĩhũthĩrwo development. Maũndũ ma no mahoteteke no nĩ mekũhũthĩra ihinda, tondũ no nginya ũndũ wa mbere ũguo marauga twambe tũgĩe na revolution ya economy. Twahota boost economy, ũngĩũka harĩa kĩanda nĩ maratwĩra ũhoro wa corruption, tũrũe na ungumania tũtigĩrĩre gũtirĩ marima mbia irorĩra. Tũngĩhota gwĩka maũndũ maya mothe, mbeca iria tũgũcokanĩrĩria rĩu nĩ tũkũhota gũcihũthĩra na gũkũria matũra nĩguo ici nyinyi nacio ihũthĩke kũrĩha mĩcara no na gũkĩmeet expenses cia gũkĩran kana gũgĩtongoria thirikari. Reke ngũgwetera tu mamwe ma maũndũ mangĩ maragwetwo
BBI nä roiga no nginya twambĩrĩrie gũikara within our means, kana gũikara ũrĩa tũngĩhota gũikara na ũhoti witũ, na koguo no nginya tũrũgamĩrĩre gũkomba mbeca iria iratũma tũkorwo na mũrigo mũnene. Hau nĩ thirikari nĩ orotetwo appetite ya gũkua mathirĩ ĩnyihanyihie, na kũnina ũhoro wĩgiĩ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na ũhũthĩri wa mbeca kũrĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti, na njĩra ya gwĩkaga maũndũ me hamwe harĩ aruti a wĩra a mũingĩ, ona gũthondeka ngari iria ngũrũ, kana ona metha, itĩ, furniture na indo iria ingĩ ciothe iteanagio ikakoragwo igĩthondekwo na igakorwo ikĩhĩtũka, na kũnina sitting allowances for public officers on salary. Ũguo nĩ kuga ma allowance mothe marĩa maheagwo public officer, na rĩrĩa tũkweria ũhoro wĩgiĩ public officer mheshimiwa hau thĩinĩ wa county assembly, na haha nĩho rĩu ndĩrakĩigua guoya allowances icio ciahutio, tuge atĩ tũtikũgera njĩra ya referendum ya mũingĩ, tũkũgera ya mbunge, ta makuga ũkaĩ nĩ tũkũhĩtũkia mathiĩ morage nyamũ. Reke tuge BBI nĩgeretie kũrora kũrĩa mbia citũ ciũragĩra, tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ moĩ kwananga mbia nĩ thirikari cia matũra nĩcio cia county na thirikari nene ya national government, tondũ ũngĩthiĩ nginya auction cia ngari ciao, kana ũthiĩ yard ciao ũkore ngari iria irerwo nĩ thũku, no wanangi wa mbia. Ngari rĩngĩ yathirire betiri yaga kũruruma ĩkĩigwo harĩa ĩkĩigĩrĩrwo mahiga, ĩgacoka ĩkarĩka nĩ gutu, ĩgacoka ĩkawendio ciringi 2,000 gĩbaũ, atĩ ngari ĩyo na mũndũ ũrĩa wandĩkirwo harĩa rĩngĩ no ho arĩmunyagerwo akagũre part ya ngari ĩngĩ, agathiĩ harĩa akaruta agekĩra ĩyo ĩngĩ. Ongorwo nĩ nginya indo ciao furniture ũkorage kĩndũ na rĩngĩ no kũgũrũ kunĩkire na no gũthiĩ gwĩkĩrwo kũgũrũ kũngĩ, kĩu ningĩ nĩ kĩaigwo thitoo gĩkendio auction ta mũkwa mũtuĩku. Maũndũ maya mothe nĩmo BBI ĩrauga kumanagia na hau to nginya ũgũrĩrwo ngari njerũ, ona ĩrĩa ĩ kũrĩa yard no ĩtwarwo garage ĩthondekwo na ũthiage nayo, nĩguo mbia cia mũingĩ ihota gũcokanĩrĩrio. Sitting allowance nĩ ĩkoragwo ĩkĩbeat, kana na gĩthũngũ tugaga beating logic. Ti kĩndũ ũngĩhota kũ-explain, tondũ angĩkorwo nĩ wandĩkirwo nĩ thirikari na waheo mũcara, rĩu ningĩ gwatuĩka atĩ waikara thĩ kwarĩrĩria kana gũthiĩ mũcemanio nĩ ũndũ wa marĩa matũmire wandĩkwo, rĩu ningĩ ũrĩhwo. Ũguo nĩ ta kũrĩhwo maita merĩ, tondũ ũngĩkĩruta atĩa wĩra angĩkorwo ndũngĩthire mũcemanio ũcio mũgũgĩthiaga. Ũcio nĩ part ya kĩrĩa wandĩkĩirwo, ndwagĩrĩirwo kũrĩhwo rita rĩa kerĩ. Mbunge ndũngĩra mũmbunge arĩhwo mũcara, wĩra wake nĩ gũikara mbunge nĩguo ahote gũthondeka mawatho. Ningĩ ikara mbunge gũthondeka mawatho mwĩre nĩ ekũrĩhwo nĩ gũikara mbunge ĩyo, angĩgĩthondekire watho ĩkũ. Na nĩkĩo BBI ĩrauga tũhote kũnina mahũthĩro maya mangĩ mothe tũngĩnina, tũtegũtinda tũkĩongerera mbia, nĩguo kĩrĩa kĩrĩ honokio gĩthiĩ. Na nĩkĩo ngugĩte in the long run nĩ mbeca cia gũkũria bũrũri through development no irĩoneka tũngĩhota gũcokanĩrĩria maũndũ maya mothe, tũnyihanyihie mahũthĩro marĩa tũtarabatara kũinka, nĩguo mbeca icio ithi igateithie development. Bunge no arĩa nĩ njũĩ no merehe ũrugarĩ gwatuĩka nĩ mekũninĩrwo maũndũ maya, no wega nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nake, tondũ nĩwe ũnetwo responsibility ĩrĩa nene ya gũtigĩrĩra BBI nĩ yahinga, nĩ njũĩ nake no arĩ makũrĩra maitho na mere haha no nginya twĩke ũũ tondũ nĩ kwagĩrĩire. Tũgĩthiĩ rĩu ningĩ point ya ungumania tũkĩrĩkania na shared prosperity, maroiga atĩ no nginya tũkombore Kenya kuma kũrĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ cartels, na no nginya tũkinyũkia makinya ma hamwe nĩgetha tũnine cartels ici na tũkaherithagia andũ arĩa me thĩinĩ wa ungumania. Ona ningĩ kũmũrĩka mabengi, ona andũ arĩa me thĩinĩ wa mabengi arĩa marũgamĩrĩire mabengi arĩa maratũma ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ya gwĩkĩra faini nene makĩria, ona ningĩ andũ kuohwo, na ningĩ gũkorwo andũ makĩrwo atĩ waheana ũhoro wĩgiĩ ungumania, mbeca iria igũkorwo ikĩhonokio kuma kũu mũndũ nĩ arĩheagwo gĩcunjĩ gĩa 5, na tũkoragwo tũgĩ promote ethics, ona ningĩ gũkorwo ũkĩrora aruti a wĩra ũrĩa mararuta wĩra, ona ningĩ
Ohoro wegie kurwa na ungumania ukorwo ni part of performance contracts cia cabinet secretaries na principal secretaries na maafisa othe a thirikari matigakorwo magika biacara na thirikari na angikorwo ni hari handu hena conflict of interest angikorwo mutumia waku kana ki nyamu yo no nginya yanirirwo ndeto yo tanathie na mbere na no nginya tugacirithie ruhonge rwa magoti rukirwa na njira ya ungumania marwe na njira ya ungumania ani urona ta marakinyukia makinya ma gututeithiriria tondu mbeca nyingi thiini wa bururi uyu witu ciuraga kugerera ungumania tondu ungikona uririkane Auditor General ni eriga kuga hari budget yothe ya bururi twathondeka thirikari gwakinya ni kwa account uria ikite na mbia icio koraga gicunji kia 30 kia budget thirikari ndiri yahota kuga githiaga ku. Auditor General akauga kuringana na uria kaga mathabu ni ta tukoragwo na ungumania wa 30% ya budget. Tweka budget ya trillion 3 guo ni kuga trillion 1 kwina ohotho ingiraga mihuko-ini ya andu. Na gutiri kindu kiuru in fact twagirirwo kurwa na kio ta ungumania. Tungirwa na ungumania na tuhote kunyihia biu. Mbeca ici cia development turauga twikire gacunji ka 70 gathie development nige kuhota kuoneka. Maundu maraugire ni mega muno tondu ni maraugire kindu kia mbere cartels icio the cia corruption cia beininwo. Gatuge thiri corruption iria nene muno ikikaga ni undu wa andu kumenya ni protected ni thirikari. Wa mbere wita mutongoria wa bururi ukamenya ni hetwo immunity ni constitution kana ni hetwo gukorwo ndingithitangwo jikarire gite gia president koguo na ingehia gutiri kundu ngutwarwo. Aria mathungukiririe president tarata ake makamenya twanyitwo tuyite munene wa bururi ndangireka tuthie tugatwarwo magoti-ini tugatuirwo ni undu wa wici witu koguo kiria kimaheaga hinya ni kumenya turi agitire. Ici nicio cartel cia corruption. Nikio president kana mutongoria wa bururi arerwo wambe unine cartels. Mundu wothe amenye ndaia gutiri mundu uringitira. Ndi handu haceke mutharaba no ndikua ndiwi. Wa keri gugatuika mundu wothe wandikwo ni thirikari ndakarute biacara na thirikari. Andu aya ni ogi ni njui no maricoka tukauga riu ri bwana Njogu murata wakwa we ingi tungithondeka kambuni tuge ni yaku ri ni tukumihe wira we kiria kioneka tugathie kugayana na hau ndiu uria megutigiria maundu ta macio matinekika mangihota gutigirira ucio ni undu wa bata muno. Undu ucio ungi ni marauga fegi na andikwo a fegi aria mateithagia ciitagwo money laundering ati we ni woka waiga bilioni 1 na tutinoria kana twaguthitanga kuri CBK niguo kauge kuri ukurutite bilioni ino kuria yumire. Andu aria meka maundu ta macio moerwo makinya ma watho moru muno. Ukaigua ni marauga igoti na anti-corruption commission ciheo hinya wa kuhota kurwa na ungumania. In fact marenda guthondekwo magoti kando ma kudeal na maundu ma terrorism, ma kudeal na maundu ma anti-corruption kana maundu ma citagwo economic crimes. Niguo anyitwo na cira wa ungumania ndugutura magoti miaka 5 ningi tukerwo gutiri kindu kioneka. Cira waku ugatengerio na ugatwirwo ihenya na niguo ugakiriha. Tugite mundu uria ningi wanyita kana uria ugire ni kuma na wici aheo gacunji ka mbia icio. Undu ucio no ututhekie no ni undu mwega muno tondu angikorwo ni ndamenya bwana Njogu ni ekuyite milioni 100 ni ndiramenya no nyone milioni 5 na gwika atia na kumugiriria. Koguo andu ingi ni maheo gitumi gia kugagiriria tondu tiga kugiriria gwiki onawe ni ugufaidika. Ndirenda kahinda-ini gaka tuthie imwe kwa imwe nginya kuria kaunti ya Naikuru tunyitanire na Wang'ombe wa Maina. Andu Naikuru maroiga atia Wang'ombe? Mitambo ya Wang'ombe ni ironekana ina gathina. Ke tuthiririke nginya kuria mwena wa Nyandarua tucemanie na Waithira wa Kihara. Na kukuhana atia Waithira angikorwo ni uranyamukira? Wang'ombe wa Maina Waithira no uranjigua? Wang'ombe
na twina kiria tukwaragia uhoro wigie kugiriria 5% ino ni ku encourage andu makorwo makiumburana wi wabici ukamenya u ni boss yakwa eka deal maraguthire na kadiri kau karari ka milioni 100 koguo ithano ingimaumbura manyitwo ithano ni ciakwa ni guteithiriria undu ucio ni guteithia muno ta wiurie ta skando iriga kugia ya Ministry of Health ukaigua gukirwo ni kuma na bilioni ithano itaramenyeka kuria ithire na njira nguhi muranjira ingikwo ndari Ministry of Health na menye ni kuri skando ya bilioni ithano na ngorwo ndina uma kana undu njui ungituma ati ingiheana guo aria maungumanirie mbeca icio ni menyitwo muranjira milioni 250 bilioni iria ithano cingicoka angikorwo nĩ kuma na ungumania wa mbeca icio ni ciakwa onawe Njũgũ Njoroge angikorwo niwe uma na uhoro ucio ukimenyaga piu piu andu aya manyitwo wina milioni 250 ungirara ugithie ugikio ngikorwo murango-ini ugikio ngikorwo hau na kiria giothe uwi ukiuga andu aya matwirio koguo undu ucio ni mwega muno tondu ni ugutuma mundu wothe uwi kaundu ni karekika tondu tene ni ureyuragia riu ri ona ndathie kuga ng'ania na ng'ania nio mekire ona kana yona ingikuwa na wigira kindu kia mbere muturire wakwa ni waingira handu hahiu tondu ona gikuo kiugaga ndithuire mumioni ta mumianiriri we watuika mumianiriri wi ugwati-ini riu mundu no akeuria guhatarisha muturire wakwa ngithaki no riu haha no waheo gitumi kimwe kiria kingituma uge ona angiko muturire wakwa ni ukorwo hatikaini haha naho ndina kindu ingika atia ingiteithika nakio koguo no undu mwega good like riu kainde-ini gaka ndirerwo Wang'ombe wa Maina standby Wang'ombe Thank you Njogu wa Njoroge kuma mwena ucio ungi wa studio ndi Shemba thiini wa tauni ya Naikuru guku ni kaunti ya Naikuru na kuria turanyitanira na muingi wa tauni ino kana muingi wa kaunti ino ukorwo tukimenya hihi maria merigirire makorwo makithie na mbere kuyumiria thiini wa riboti ya BBI iria ikoretwo yetereirwo na ihinda iraya na nyota nene muthenya wa ira irakorwo ikinengerwo mutongoria wa bururi na umuthi mwena uria ungi wa Bomas ni gwiri ukorwo ikinengerwo kana ikineanwo kuri muingi kana kunenwo na njira ndaya muingi ukorwo githomera niguo makorwo magikinyaniria matua no kuri ona maria mathite na mbere na gukunuka kuri ona icithite na mbere kumenyagara kuma ona aria ithite na mbere na kwandikwo na njitikiria tu korwo nginyitanira nao makorwo makimenyithia woni wao na maria merigithie gukorwo makiumiria muthenya wa umuthi na njira ya na ihenya hiyo kenje na ritwa riku ko kimenyithia maria we wirigirire muthenya wa umuthi riboti na BBI igithi kurekererio kuri muingi mwena uria wa Bomas kenje na ritwa maritwa njitagwo Grace Mwangi kuma itura ria Naikuru BBI umuthi ni turokire kuigua ati maundu maria twerirwo ni maundu mega no tukoria atiriri kari ki matarahutia fasi ciothe marafutie ria njega turarega kwirwo ni kiothe uri hana twagirwo tuthomerwo na twirwo ni ruto haria auga ni njoru no gutigana nayo no atwira yothe ni njega ni tukumi support umuthi hihi no matemo na riboti iri gukorwo ikirekererio muthenya umuthi na njira ndaya umuthi hihi wewe ni mari kwirigire makoma makiumiria muthenya umuthi na riboti ino umuthi ndirigirire maundu mega bururi witu ukorwo urugamite na twage haro miaka yothe no gitikia women rep gitigateo tondu atumia ni tukuriganira thiini wa Kenya tutiagirwo gukorwo tugite gitikia women rep tondu wona gitikiu kiehera atumia ni twariganira bururi wa Kenya tutire hindi tugakorwo tukinyitirirwo hindi ingi Ngatho reke ngorwo nginyitanira na muikari ungi wa tauni ona ikuna koko akimenyithia ritwa riaku na woni waku igimaina na ndeto ino ya kurekererio kwa riboti ino ya BBI muthenya umuthi mwena uria wa Bomas ukenjiragia na ritwa niguo ni wega ni tondu ritwa riakwa njitagwo Samuel wa Ikuna na ni hari undu umwe nie ingiuga ni turakenire muno muthenya wa ira gitumi ni tondu BBI ni irahotire gukinyira mundu gwitwo rais na undu ucio undu uria twetereire muthenya wa umuthi ni turekererio nyamu iyo nigetha tumithome nigetha tumenye mwena uria turi ni tondu tutingiuga ni njega kana tuge ni njuru ni tondu no nginyagia tuthome nigetha turute maoni maitu we ni ugwithomera kwa maruga ni meguthomerwo we ni ugwithomera nie ni gwithomera nie ndirenda guthomerwo ni mundu oriku kana oriku nie ndirenda guthomera nie mwenyewe nigetha menye ukuria ikuhinyiriria na kuria nie nguona ni kwagiriire na nie wona ndona tondu ndiramenya wega kuringana na uria ndiraiguire kwa matemo nie ndiraiguire ati hena undu gutuika wa kugia na prime minister nie ndiraunga mukono undu ucio
nĩ tondũ tũtikwenda kũhũragwo oro mwaka wa gĩthurano o mwaka wa gĩthurano ũkagĩa na mbara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Angĩkorwo mahinya nĩ mekũgayanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, niĩ ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno tondũ tũtũraga tũthũkangagia indo citũ na tũgeka atĩ na andũ aitũ magakua thĩinĩ wa Rift Valley. Na ũngĩkorwo no gũkinye hinda atĩ gũtigakorwo na mbara rĩngĩ, na Uhuru wa Kenyatta nĩ aratwĩra kaingĩ agatwĩra arenda gũthondeka bũrũri ũyũ tondũ ndarenda gũcoka Hague na ndarenda kuona maũndũ magĩthiĩ na njĩra njũru. Ũguo nĩguo tũrakenio mũno na nyamũ ĩno yetwo BBI ĩngĩkorwo ĩ njega ya gũtuonereria mĩoroto ĩyo, ithuĩ tũtirenda maũndũ mangĩ, ithuĩ tũrenda o gũikara mwena-inĩ ũcio. nĩ gathauma kwĩkũmĩta Bibilia reke ngoke intani na mũikari ũngĩ haha hihi wa mũthia nake akorwo akĩmenyithia hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Kwĩna marĩa makiumĩrĩte marĩ matemo na riboti yo mũthia rekĩrĩ mũthenya ũmũthĩ, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mwalimu Stano, ndĩ mũndũ wa mũikari wa kaunti ya Nyandarua. No ũndũ ũrĩa ndĩrauga rĩ, ũndũ ũrĩa wĩgiĩ BBI rĩ, we nĩ tũreka wega nĩ gũkorwo nĩ tũrareherwo, no thĩinĩ wa mĩeri 18 ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ andũ acio gũthiĩ kũmĩbanga na kũmĩthũrima rĩ, nĩ maraikarire kahinda kanene mũno magĩciria ũhoro wa Prime Minister. Tukona tarĩ guo maraikarĩte megĩciria ũrĩa megũthondekera mũndũ ũngĩ ũhoro wa gĩtĩ kĩu kĩnene. No ũndũ ũrĩa ingiuga thĩinĩ wa thirikari rĩ, nĩ ambe twĩcirie, nĩ ambe tũrore ithuĩ mwananchi wa kawaida, tondũ turariguo kana nĩ gũtangatanga kana nĩ kuereweka. Tondũ twenda tumenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere naguo thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ ũndũ ũrarehe mũthingi thĩinĩ wa family citũ kana nĩ ũndũ ũrarehe mũthingi thĩinĩ wa bũrũri witũ. nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona mũingĩ nĩ aingĩ nĩ marokire, amwe makĩrũmĩrĩra maũndũ maya karaviceni-inĩ gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nao na gũkorwo tũkĩhanda tũgĩtonya macigo matiganĩte, gũkorwo tũkĩrora kĩrĩ marĩa marathiĩ na mbere na ũrĩa marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra riboti ĩno. No ũngĩnjĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtĩkĩria ngoro ngĩkũgereria ĩno ya thubukia, ngũinĩkĩrĩrie nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyandarua kũrĩ mũruna wakwa Waithĩra wa Kĩhara kuma kaunti ĩno Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Waithĩra wa Kĩhara, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mwaro nĩ waku. Thengio mũno wa Ng'ombe wa Maina kuma kũu mwena wa Naikuru, na ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ mwena wa Nyahururu na nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa mwena ũyũ ũtwĩre nĩkĩ magĩtanyĩtwo kuma kũrĩ riboti ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo kũrekererio kana kũneanwo kũrĩ mũingĩ, kuona atĩ mũthenya wa ira nĩ ĩragĩkorirwo ĩkĩnengerwo mũtongoria wa bũrũri hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa mwena ũyũ ũtwĩre nĩkĩ merĩgĩrĩire na maũndũ kana kũringana na mũhuhu ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere rĩ, maũndũ marĩa marakĩrĩkana me BBI-inĩ rĩ megũkorwo makĩguna mũingĩ atĩa na nĩ kana ũrĩa marona ũndũ ũcio. Hihi no ũkĩnyambĩrĩre na rĩtwa rĩaku na ũnjĩre nĩkĩ wĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ BBI ĩtanyĩtwo kũrekererio kũrĩ mũingĩ? Niĩ njĩtagwo Gathua, nĩ mũruti wa wĩra wa 4NT gũkũ, ndĩ ndereba. Ũhoro wĩgiĩ BBI ndirona handũ ũratũteithĩria. Nyamũ ĩno wa mbere, ona tutamĩthomete rambire kũgweta gĩtĩ kĩa Prime Minister ũrĩa ũrĩthuragwo nĩ Parliament. Ĩracokeraria ũhoro wa IEBC, yeherio marehe angĩ 2022 arĩa marĩthuragwo nĩ ateti ndirona handũ marĩtũteithĩria magĩthura IEBC, tondũ andũ aya marĩthuraga andũ ao, koguo twakorwo tũrĩ ũthũ nawe ndũngĩhĩtũka hau. So gĩthurano Kenya harĩa twerekeire gĩatuĩka kĩa ateti. So ithuĩ ta wananchi wa kawaida gũthurana nĩ ũndũ no gũthiĩ ũguo kũhĩtũkia, tondũ ũrĩa mabangĩte no ũguo kũrĩikaraga. So ona hatirĩ bata wa tũthome nyamũ ĩno, nĩ agĩrĩire gũkorwo etetwo kũraihu. Ona ũndũ ũrĩa mwega nĩ matũcokerie katiba ĩrĩa yarĩ ya tene ĩrĩa yathanaga nao nĩ Moi, ĩrĩa yarĩ na councillor, MP na president. Ici ingĩ itĩ ũrona nyingĩ no cia gwethera andũ acio wĩra na matiratũteithia. So far maguta ũngĩrora harĩa igũrũ marĩ 110 na 104 diesel. Ithuĩ ũteithio witũ wĩha harĩ maũndũ maya maratũhe, ko maratwĩkĩrĩire indo ta mũtu, ici ingĩ nĩ gwetha itĩ ciao na itiratũteithia. So ũndũ ũrĩa yagĩrĩire gwĩkwo ndagĩrĩire gũthomwo. Rĩu tĩrĩa twauga atĩ sijui nani akisoma tumesoma, by the way hata hakuna haja ya kuisoma, ĩigwo thĩ o tene na twĩcirie ũndũ ũngĩ. Na hihi maũndũ mangĩ megiĩ mũingĩ marĩa wĩrĩgĩrĩire kuma BBI-inĩ nĩ marĩ? Ti ũndũ wa mũingĩ ũngĩmateithia, ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithia mbwenyenye iria harĩa igũrũ.
guti undu ugiteithia andu acio ithu mwananchi utingiteithika na nyamu ino tondu roko guteithia o ne ore thomiro aigua tugiteithika ithue gutire nawe nguhirire na ihenya ukijira ritwa riaku na maundu maria wirigireire BBI ni muthenya wa umuthi ni mariku haria kamera-ini njitagwo Joseph Thukumacharia na maundu maria njirigireire kuma BBI ni maundu maria mangithondekera mwananchi wa kawaida ona gutuika ndiratuikire frustrated hindi ria ndiraiguire maundu maria maratangathwo maria maguteithiriria no mandu aria mari haria iguru gwithondekera mawira maingi no mwananchi wana guku thi ona gutuika ni kwiragwo ati na kuria iguru ni kuo mbeca nyingi ciuthikaga ndirona mwananchi wa kawaida maundu maria mekumuteithia muno. Yes. Thengio muno. Njagua Njoroge mau no mamwe ma mawoni ma muingi wa mwena uyu na uhoro uyu ni tugukorwo tugitindikana naguo nginyagia riria riboti ino irikirekererio kwi muingi. Njagua Njoroge ni tugukorwo tukinengereria mwiroreri na mawoni ma muingi kuma mwena uyu wa Nyahururu kana kaunti-ini ino ya Laikipia. Njokie mwaro kuri we Njogu riakwa ni Waithira wa Kihara. Nĩ ngatho mũno Waithira wa Kĩhara na wa Ng'ombe wa Maina ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa mashinani kũrĩa andũ maratarĩrio thũ kũronekana mashinani ndeto ĩno ndĩkinyĩte mũno ta ũrĩa ithuĩ tũraire tũgĩikĩrio riboti na ngathĩti-inĩ itũkinyagĩra mbere but harĩ ũmwe wa gweta atĩ Ruto athoma uga nĩ njega uga ti njũru nĩ ũrĩa twekire gatiba atĩ Raila nĩ atũthomera na nĩkĩo twĩna thĩna ũyũ kana nĩ wega mũndũ gwĩtwo Kĩmani andũ mecirie kerĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ta ĩno. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene ta mũingĩ wa Kenya nĩ atĩ mũthũngũ nĩ augĩte ũngĩenda kũhitha kĩndũ harĩ mũndũ mũirũ kĩhithe mabuku-inĩ tondũ ti mũthomi na mwanasiasa nĩ amenyire ũguo akĩmenya mũingĩ ti ndũthomaga. Ndĩna ũma after mũtongoria wa bũrũri arekereria BBI report andũ arĩa megũikara thĩ kuma mamĩthome kuma bĩnji ya mbere nginya bĩnji ya mũico mũndũ ena karamu na karatathi akĩandĩkaga marĩa merĩtwo nĩguo one nĩ njega kana ti njega nĩ andũ anini mũno. Ateti nao kuma mamenya ũguo ateti matũire mapoisonaga andũ. Ta rĩu andũ acio marauga ona matimenyete atĩ nginya gĩturwa gĩkĩ gĩa prime minister kĩna mũgarũ na ũrĩa kũratũire kwĩragwo ona matiũĩ. Angĩ marauga metereire Ruto okĩre uge nĩ njega kana ti njega. Mũndũ ũkwaria ũguo mĩaka tũrĩ na ti kwaria ũru Bwana Njogu nĩ egũbatara nginya mahoya tondũ ndũngĩtũra wetereire gũkerwo kĩndũ nĩ kĩega kana ti kĩega. Nĩ wagĩrĩirwo nawe ũkoya ikinya rĩu rĩa gwĩyethera ũmenye kana nĩ kĩega kana ti kĩega na itua rĩrĩ rĩaku we mwene. No ũndũ ũrĩa tũngĩra andũ acio nĩ atĩ matikamake riboti ĩno nĩ ĩrĩmakinyĩra na nĩ mekũmĩthoma kana nĩ mekũmĩigua tondũ ona inyuĩ mwĩna responsibility ya gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mamenya ta ũrĩa kwagĩrĩire mategũthikĩrĩria ateti tondũ mũteti arĩthi kũheana ciake ndarĩthiĩ kũheana iria ciĩ BBI-inĩ. Reke tondũ nĩ ndona mathaa nĩ matwanyũkĩtie na nĩ ndĩrenda tũthiĩ he notable issues kana issues iria thutha wa kamĩtĩ ĩno task force gũikara thĩ maronire ciĩyumĩrĩtie no itanakinya hau nĩ ngwenda tũrore devolution county ciothe 47 cikare cirĩ ũguo ona ningĩ counties ciongererwo kĩgĩna gĩkorwo kĩgĩa 35% of the last audited accounts ona ningĩ na mbeca ikĩgayanio gatagatĩ ga counties na nĩ ndeto tũraragia formula ĩrĩa ĩkũhũthĩka ĩkorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtungata nĩ ũrakinya kũndũ kũrĩa kũrĩ andũ nĩgetha ũtungata kana mbeca ici ikagaĩrwo andũ kũringana na ũtungata ũrĩa mekwamũkĩra no ti mũigana wa kũrĩa marĩ landmass nĩ ũkũnyita ĩyo. Aya na kũnina ũhoro wĩgiĩ kũrĩkia transfer mawĩra kuma kũrĩ thirikari nene nginya thirikari ici cia matũra. Ndeto thirikari yaregire gwĩka kĩrĩa gũkorwo ĩkĩhingia. It's some of the highlights iria igwetetwo na gũthondeka ũhoro wĩgiĩ National Health Commission, Health Service Commission, tũrĩa tũkoragwo na Teacher Service Commission. Ũguo nĩ ta kuga nĩ tũkũruta ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ counties tũthondeke commission ta ũrĩa arutani makoragwo mahana. Devolution no tuge
niwera ni umwe wa indo iria cirateithĩkire mũno na BBI tondũ katiba yugĩte maheagwo gĩcunjĩ gĩa 15 kĩa mbia iria cia mathabu ma thirikari marĩa marĩkĩtie gwĩkwo, na ĩratuĩkire rĩu yongerwo kuma gĩcunjĩ kĩa 35 gũthiĩ nginya gĩcunjĩ kĩa 50, arabu marerwo mahũthĩre ĩtagwo maxim ya mbeca ciheanwo kũringana na mahũthĩra marĩa maikĩirio kaunti, arabu iratuĩka ũrĩa tũraugĩte nĩ gũgũbatara o mũndũ agatarwo handũ ha kũrĩa maikaraga, ĩtagwo one man one shilling, na nĩ wega mũno tondũ nĩ tũgũtiga kuona kũndũ ta Turkana ĩkĩheo bilioni 9 rĩrĩa kũndũ ta Naikuru gũtaraheo mbeca icio, rĩrĩa ũgũcoka gũtara ũkona Naikuru ĩna andũ ta maita 4 kana 5 ma Turkana. Koguo rĩ formula ĩrerwo formula ĩkorwo ĩgĩconcentrate mũno na thĩna kana ũtonga wa kaunti na andũ arĩa mekuo, ĩtige gũconcentrate mũno na kaunti ĩyo ĩigana atĩa ũngĩmĩiga mabu-inĩ. Health Service Commission rĩu nĩ ikinya inene mũno tondũ thĩna ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ũgũmĩire health kaunti-inĩ nĩ mĩgomo. Ũgakora county government nĩ maremirwo kũmanage the personnel kana andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Ministry of Health. Kaunti ĩno nĩ ĩrĩhire andũ ayo, ĩno ndĩrĩ ĩrarĩha, ĩno ĩna mĩgomo, ĩno ndĩrĩ na mĩgomo. Rĩu marauga gũthondekwo Health Service Commission ĩkorwo nĩyo employer wa mandagĩtarĩ mothe, rĩu nĩwe ĩrĩgũtũmaga we ũgũthiĩ kũna, we ũgũthiĩ kũna. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ for once mĩgomo ya andũ arĩa marutaga wĩra ta mandagĩtarĩ, manurse, clinical officers othe rĩu mĩgomo nĩ ĩgũthiĩ nyihĩte, nĩ gũgũkorwo. Arabu nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno maraugire nginya kũrorwo health standards cia kaunti cigananio ciothe, atĩ ndũngĩthiĩ ũkore Kiambu nĩ kũrĩ andũ marakoma atatũ gĩtanda kĩmwe na Nyandarũa rĩngĩ kũu nĩ mahotete gũthondeka maũndũ mao. Kaunti cirathing'ĩrĩrio gũtigĩrĩra health standard nĩ kuga ta rĩu tũriugaga gũtirĩ hĩndĩ mũndũ arĩkoma marĩ erĩ gĩtanda kĩmwe, ũgakorwo ũcio nĩ ũndũ ũrekĩka kaunti ciothe, na nĩ maũndũ mega mũno devolution. Nĩ kũrerwo ningĩ to minimize duplication. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnina devolution mũno nĩ gũkora kwĩna aruti wĩra, ũgakora rĩu devolution nĩ yaikĩirio angirigaca, no ũgakora ningĩ national government o kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩ ona Ministry of Agriculture ĩrĩ ona andũ ayo, koguo kwĩna mũndũ wa ngirigaca wa kaunti, kwĩna mũndũ wa ngirigaca wa national government. Rĩu cirĩrwo duplication icio ciothe ithithirĩte nĩguo mbia icio cithiĩ ciĩkĩte atĩa cikĩonekaga. Kwa devolution nayo nĩ ĩteithĩkĩte na maũndũ maingĩ mũno. Kũrerwo ongorwo nĩ deputy governor na governor kumanagia na hau matiĩkoragwo marĩ agenda ĩmwe. Ongorwo wĩ governor gũtirĩ kĩndũ ta atĩ anga Waititũ na Nyoro ongorwo nĩ Waititũ arũgama governor arĩetagĩrĩrwo deputy wake akorwo arĩ mũtumia nĩguo gũgĩpromote maũndũ macio. Ta rĩu nĩ ũrona ta maũndũ maya tũkoretwo tũkĩona Nairobi County, governor wa Nairobi County akoretwo atarĩ na deputy kwa ihinda rĩa mĩaka. BBI nĩ ĩrauga ũngĩkorwo wĩ governor na ndũnacagũra deputy kahinda ka mĩeri 3, hinya ũcio ũkeherio harĩwe ũkaheo speaker akawasiliana na county assembly magacagũra deputy governor by force. Ũguo nĩ kuo gũtirĩ county ĩngĩikara ĩtarĩ na deputy governor kwa ihinda rĩkĩrĩte mĩeri 3 kuma BBI proposals ciahetũka. Kwa kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma bata ĩra suggest mekwo nĩguo gũkũria devolution. Nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩkia, maroiga some of the notable issues nĩ ũhoro wĩgiĩ youth ya Kenya, ũhoro wĩgiĩ public service ya Kenya, ũtungata kũrĩa Kenya ĩkoragwo ĩ favor ti ũtungata na ti right ya Mũkenya, insensitivity to persons living with disabilities. Those are some of no rĩu he ũndũ maroiga the problem is our software not hardware. Atĩ Kenya kĩrĩa kĩratũma akenya makorwo mena thĩna nĩ attitude itũ na behavior itũ gũkĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie na maũndũ marĩa mangĩ. Ũcio nĩguo ũma ũrĩa mũtheri. Software nĩ ũrĩa we no tuge software kone tuge ta mwĩrĩ, software nĩ kĩndũ ta brains, hakiri ciaku ũrĩrutaga wĩra. Ĩyo nĩyo software part of mwĩrĩ waku. Software part ya bũrũri
nĩ tũmaũndũ tũtũ Bwana Njogu tũkugaga ta attitude iria tũkoragwo nacio na andũ arĩa angĩ, tũ stereotype tũtũ tũtũirie, andũ aya mahana na ucio nĩguo thĩna ũrĩa witũ mũnene. Na nĩ waigua nginya andũ makĩaria makauga marĩ ona thĩna ũcio wa software, nyamũ ĩyo ona tũtikwenda gũthoma, tũkwendwo kũgũithia ta andũ already mũndũ ũcio nĩ agĩire na meciria ma gwĩciria. Andũ marauga nginya kwĩ mbwenyenye kũrĩa igũrũ iretherwo iturwa. Ucio rĩu nĩguo tũwĩtaga software. Mwĩcirĩrie ta ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene ta bũrũri. Na nĩkĩo ũrona BBI ĩkiuga thirikari nĩ kwendwo kũgeria na gũtigĩrĩra nĩ yateithia Kenyans gũcenjia maũndũ ta maya. Na ũngĩkorwo no wĩyũrie maũndũ maya nĩ maũndũ twakwaĩte kwa ihinda iraihu mũno, tondũ nĩ gwakinyire handũ nginya gũgĩtuĩka ta iturwa cia arĩa manĩtũtongoragia. Ona ũgĩcagũra mũndũ nĩ ũiguaga andũ makiuga rekei tũkamũcagũre akĩrĩa mĩaka 5, arĩkia kũrĩa mĩaka 5 tũgĩcagũre ũngĩ. Mĩaka 5 yathire twĩke atĩa? Ũngĩrora nĩ thĩna tũkoretwo naguo umĩte kũraya mũno. Na angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ tũgĩcenjagia atĩ andũ makona twacagũra mũtongoria ndanathiĩ kũrĩa athiĩ gũtũteithia, nĩ tũgũthiĩ tũkĩndropaga maũndũ maya atĩ tũtiracagũra mũndũ akarĩa, tũracagũra mũndũ agatũteithie. Ũngĩkorwo nĩ gũgũtuĩka toguo Public Service Commission yerwo ĩmenye gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo, mũndũ atige kũheo wĩra nĩ ũndũ wa kabira yake, mũndũ aheo wĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa nakĩo na ũhoti wake wa gũteithia bũrũri. Maũndũ ta maya mathiĩ magĩagĩraga nĩ mothiaga ũgĩkoraga andũ nao nĩ marathiĩ magĩcenjagia meciria mao. Andũ mangĩona BBI nĩ yoka yatũteithia nĩ megũtiga gwĩciria ĩrathondekagĩrwo mabwenyenye. Koguo ona thirikari ĩna ikinya rĩayo rĩa gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ twathi tũkĩrekagia. Na wakwa nĩ kũhope na kũhoya atĩ BBI ndĩkũigwo nayo handũ yanjie kũ-accumulate rũkũngũ ta iria ingĩ ciothe cianarutĩrwo wĩra. BBI report kũringana na ũrĩa hana gũtirĩ kĩndũ kĩngĩguna bũrũri ta BBI. Nawe ũrĩ ona mweke wa gũkorwo nĩ tũgũgũtarĩria na tũrakũhutĩria hapa na pale, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩkoragwo na ataaramu marĩ gũtaragĩria makĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, harĩa onawe ũkũhota kũnyita, nĩ ũgũthoma na ũnyite na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ riboti angĩkorwo nĩ tũkũmĩrora na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, angĩkorwo nĩ riboti tũkũmĩoya tweheretie maũndũ megiĩ ũteti, nĩ riboti ĩngĩgarũra bũrũri ũyũ wa Kenya. Na wega wa riboti ĩno nĩ atĩ nĩ ĩrakũhe mweke ũcio wa kuga haha ndirenda, haha tũngĩthondeka, haha ndirenda, handũ ha kũrũa na riboti ĩyo ũtamĩthiĩte through na wĩigue nĩkĩa, o ta ũrĩa ngathĩti iroiga National Reborn nĩ gũciarwo rĩngĩ gwa bũrũri ũyũ wa Kenya. No tuge nĩ bũrũri tũraciara tũkore no kũhũra tũrahũra mark time angĩkorwo ndeto ici tũtigũcirutithia wĩra. Reke tũrore SMS na ndũmĩrĩri iria watwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Njaũ, Baba Njaũ aroiga matanya makwa nĩ maririkane ũrĩa mũrĩmi ahinyĩrĩrĩkĩte, maririkanĩtwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũgwetera ndeto ĩyo nĩ ĩragwetwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũrĩa ũngĩgacĩrithio. Loisi Ngũgĩ, niĩ itarĩ ndĩrethomera page gwa page, ndikuga wega wayo kana ũru wayo nĩguo kũhana Loisi Ngũgĩ. Stephen Njora, ndĩrĩ handũ ĩrateithia mũrĩmi mũnini, maũndũ marĩa ĩkĩrĩire mũno ma ũtongoria it's a scam. No ingĩmũcokeria njuge nĩ gũthoma ũtathomete, na ngathĩti nacio ikoragwo irorete maũndũ macio, ngwĩciria maingĩ ona ti ma ũtongoria. Kamwe harĩ macunjĩ 9. Harĩ icunjĩ 9. Susan Mũrage, Njogu ĩyo BBI tondũ ndĩraiguire yario o cia iturwa rĩ, Wanjikũ iramũteithia na andũ ĩkahũa macani na iria nĩ rekererio mũthĩ. Na ngwĩciria ona ithuĩ andĩki a mohoro nĩ tũhĩngĩcaga andũ mũno, tondũ at least ithuĩ nĩ twagĩgeria gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, no rĩu ũngĩrora nĩ ũhoro wĩgiĩ Prime Minister, no nĩ iria ciandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ. Nixon Mbũrũ Ndũgĩre Kĩndaruma, nitajisomea nijifanyie uamuzi na niendelee na maisha yangu bila kasheshe. Huo ndio mwito. Shosho wa Mbĩ wa Kĩahuria bypass, niĩ hakwa nĩ njũĩ atĩ Njogu wa Njoroge na Gatonye nĩ megũtũrehera mawakiri nĩgetha matũtare tuona BBI nĩ njega tũmĩnyite mbaru. Thengio mũno mũno mũno, na nĩma ona to mawakiri tondũ nyamũ ĩno ĩna
onawe ũngĩkorwo wĩna gathũngũ kanini nĩ ũgwĩthomera wega makĩria kũmĩra wa yothe ti ndeto ĩna kĩrĩa ũkuga atĩa tũkĩrĩkia niĩ no njugire heane rĩtana kũrĩ andũ othe BBI ta andũ ũmũthĩ nĩ tũgũgĩkorwo nayo mũndũ wothe agĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ rĩa kũmĩthoma bĩnji gwa bĩnji nĩguo amenye BBI nĩ kuga atĩa. Wa kerĩ njĩre andũ Kenya nĩ twaheo kanya kerũ nĩ BBI ga kwambĩrĩria rĩngĩ, koguo nĩ rĩtana kũrĩ ateti na mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra BBI ndĩkũigwo handũ yanjie kũgĩa rũkũngũ ta iria ingĩ, ĩtigĩrĩrwo nĩ ya implementwo all the 9 thematic areas nĩguo bũrũri ũyũ ũhote kũgunĩka. Ngĩrĩkia njuge Bwana Njogu thengio mũno nĩ kũnjĩta o rĩngĩ na ndĩkiuge Ngai arorathima Kameme nĩguo na tũgakĩona kanya ga gũka na gũkĩra andũ ũrĩa kũhana na Ngai arokũrathima mũno. Amen. Ona ithuĩ nĩ ngatho mũno na gũkĩra karũcinĩ kau tene no goka na nĩ ngatho ndona nĩ ũmĩthomete wega nĩ ũmĩnyitĩte niĩ ndigũthomerwo tũrĩ gwĩtaga kaingĩ tũrĩ kũguthũkagĩra ũkatũtindĩke tondũ nĩ tũkuoya rĩu point by point tũkarehe mũndũ akaria corruption tũkarehe mũndũ akaria shared prosperity na macio mangĩ mothe o mũndũ anyitake. Thank you very much Bwana Kimani. Thank you so much. We wagũrire buroti ĩgĩcoka ĩgĩikara ũguo tegwaka, we wagiginyanire nĩgetha ũgĩe buroti, ndĩna ndeto njega atĩ nĩ ũgũtuĩka landlord. Ũratuĩka landlord na njĩra ĩrĩkũ? O kwaranĩria na Usonzi Front arĩa maroka magakũrũgamĩrĩra 100%, ũgaka buroti yaku, tenants makaingĩra ũkanjia kũrĩha na mũkũgayana na gĩcunjĩ kĩa 70 na 30 gwa kahinda gatakĩrĩte mĩaka 15. Kĩrĩa ũrabatara tu no title deed kana allotment letter kana share certificate, one megũkorwo makĩrũgamĩrĩra maũndũ macio mangĩ ma kĩwatho, ũhoro wĩgiĩ mbeca cia gwaka mĩako, mabu na kila kĩndũ gĩothe Usonzi Front nĩ megũkorwo marũgamĩrĩire, na nĩ makaga nginya nyũmba cia gũikara residential units kana project wambĩrĩirie project ĩno ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩgĩkwama nĩ gũka harĩa yakinyire magoka mũkarĩkia. Koguo project tiga kũreka ĩkorwo ĩkĩremerera, aranĩria na Usonzi na nĩ megũtũma kĩroto gĩaku gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra. Nĩ ũrona namba icio, aranĩria nayo nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyanĩria kĩroto gĩaku. Usonzi Front, you dream, we make it a reality. Endeleza biashara na Easy Loan. Get an instant easy loan of up to 3 million on your phone using your Easy Banking app or Equitel line.